Antony Mwangi muthe kuuma A3T Soka Academy akoretwo na kibarua kiritu gia kurera iheo cia athaki anini kuona namba yao ni ongererekete kuuma murimu wa COVID-19 woka guku bururi-ini na mathukuru makihingwo. Mwangi kana coach Mwas uria yoikaine akoretwo agicokaniriria ciana cia thi wa ukuru wa miaka 17 kuuma Komarock mwena wa Embakasi thiini wa irathi cia oro muthenya na kuria arauga ati ni makoretwo magikenio ni mubango uyu. Wakora ciari marathie wira ciana cikaga handu ha guthie na cigakorwo ati ni ciraikara mucii muno na hatiri undu mangika twati ni Monday Jumaine tukamahe nabathi ya ukorwo me na mabuku mucii magithoma. On Tuesday Wednesday tugakorwo twi kiharo ringi nginya thaa thita cia muthenya, alafu Thursday nao ningi makorwo me cukuru. Friday tugacoka kiharo ringi. Namba nene ya mbeu njithi icungireirie nyabara uyu kugayania irathi ciake cia oro muthenya agitigagirira ati ni maregita no gwati wa COVID-19 guku makirumirira mitaratara yothe. Guku macinani ciana ni cirakorwo ciija muno tondu gutire na cukuru. Tureciria uria tungika tumahote kumateithia. No twakina namba nini tutingihota gukorwo na timu ya ciana nyingi no tukorwo ciana nini nundu wa distancing na hygiene. Kuri uguo kuri na nyota wa mathako na kuria thirikari riu kuhitukira ministry ya mathako yuritio gwitikira gucokia mathako guku bururi-ini na hena andu mategemeagira sports ta livelihood yao. Maundu macio ugakora ministry ngihota kuhingura igikora tuteithĩtie muno na igikora igika maundu positive muno no riu kiri ngiuga ni andu makorwo memenyerere. Handu-ini ha Kameme TV haro-ini njitagwo Kuria wa Gicimo.